Thutha wa kuhothania mbeca, aikari a itura ria Kamaina mwena wa Weru Nyandarua manyitanĩire na andu a wendi mwega na gwithondekera barabara imwe ikoretwo ikimagia kwa ihinda iraya na kuhotomia migendere na njira nene. Ndirerwo maroka magateretha hau makagwa angĩ magacoka muciĩ na magakona thĩna munene muno, na ndiramera nĩ ngũka ndĩmaitĩre mahiga nĩguo tũthike irima rĩu ciana cihote gũthiĩ thukuru na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tondũ irima rĩrĩ rĩrarĩ rĩũru mũno, ona ciana cia natharĩ nĩ kuoyo iroyagwo igĩũka cukuru, na irima rĩrĩ tukona ona mbura ĩngĩrathire na mbere no rĩke maũndũ matarĩ mega rĩngĩ ciana citũ ciũrĩre ho. Aikari acio matetete makiuga gũthũka kwa barabara nĩ kũhotometie tabarĩra cia gĩthomo o hamwe na ũrĩmi, kũrĩa rĩu morĩtie atongoria mwena ũcio kũnyitanĩra nĩguo gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũcio. Tarĩu ndagĩka ĩno cioro citũ ici cia irahũthĩrwo nĩ ciana nĩ njihũru na cihũrĩtio nĩ maĩ, ona twikugeria gwetha uteithio na tugacokia ngatho muno ni mutongoria wa tukora na tukuatha oka gutwite kambu na Ngai wa muoyo amurathime. Ndina kana ka PP1 na nindigakuite mahinda maingi muno gokaga kagwa haha mai-ini gagacoka muciĩ, no ndina ngatho ni mheshimiwa New White House nĩgũka tondũ nĩndamenya mahiga maya ita ndirĩkuaga mwana arĩũkage mumu. Barabara ĩyo ĩtuĩkanĩirie thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kamaina na kũnyitithania matũra marĩ na ũtonga mũnene wa irio, andũ a wendi mwega makĩmahũra njeki na kwĩrutĩra kũmaitĩra mahiga. Tondũ makaya marĩa aikari a gũkũ mararutaga mathondekerwo barabara maraheagwo excuse atĩ kwĩna mbura, lori citingĩhota kũingĩra Kware, na Kware nĩ nyingĩ gũkũ na citigĩ kũraihu. Ũngĩrora ngari ĩno yakwa ndarehe mahiga maya nayo nĩ ngari nini na nĩ yahota kũingĩra Kware na yakua mahiga na yarehe icio ingĩ na nĩcio nene rĩ, na nginya kaunti ĩna ngari nene rĩ cirarega kũingĩra Kware icio nĩkĩ? Na twathiĩ Kware icio rĩ nĩ tũrakora ngari nyingĩ cigĩkua mahiga, kaĩ ici cia gũthondeka bara ciraremwo gũkua nĩkĩ? Koguo nĩ nguga nĩ negligence nene na andũ atongoria kwaga gwĩciria maũndũ ma aikari a gũkũ kũmaheaga excuses. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.